Nĩ mwĩnjoyo wa rwĩmbo rũrĩa rũkinyũkanagĩrio na kũnogora ciĩga cia mwĩrĩ o hamwe na ndaci. Nyũmba-inĩ ĩno ya gym taũni-inĩ ya Meru nĩkuo endi kwĩnogora gym-inĩ mekinyĩtie macindano-inĩ ma kũmenya nũ njorua ya kũnogora mwĩrĩ. Mathako maya maraharĩrĩrio muoroto mũnene arĩ kũririkania andũ bata wa kũmenyerera ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya kũnogora mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa atabania marauga nĩ wa bata gũkũ makiuga to nginya mũndũ athiĩ gym kũnogora na no enogorere mũciĩ gwake. Si lazima sana uende gym, but still pale nyumbani unaweza fanya kitu moja mbili which na keep fit. Na amu mararĩ macindano, ũhotani ũrĩa nĩ Safe Mark Gym ya Meru. Maua Gym ĩraiganĩra na namba 2, nacio gym cia Powerhouse, Nkubu na Grace Park irarĩkia irĩ namba 3, 4 na 5. Of course ukiangalia unaona hatujaleta watu wengi, tumeleta watu wachache, but basically ile nini kini yetu kubwa sana ni kuambia watu fitness bado ni life. Athaki ta Juliana arĩa marekinyĩtie mathako-inĩ maya nĩ makenereire ikinya rĩrĩ, makiuga he bata andũ gũthomithio bata wa kũnogora ciĩga ciao. Wamekuja hapa leo kuunganika kwa sababu ya mambo ya kufanya exercise ama maybe tizi kwa lugha ya vijana, kwa sababu pia na mambo ya COVID ambayo inaendelea, wameona ni muhimu wakuje kujulisha watu umuhimu wa kufanya mazoezi. Mũrimũ wa COVID-19 na ũrĩa ũthingithĩtie honge nyingĩ bũrũri-inĩ maugĩte nĩ ũracũngĩrĩria andũ gũikara mũciĩ mũno, na rĩrĩa marĩ mũciĩ makaga kũnogora ciĩga na magekora mongererete ũritũ na maguta mwĩrĩ, na nĩ ũndũ ũratiga ũgima wa mwĩrĩ hatĩka-inĩ ya kũhobanĩrio nĩ mĩrimũ. There are some few basic things you can do at home na ujikeep fit, sababu when you stay at home sana, the body pia inashikana, na pia tukiangalia vile mtu anakula na unakaa, kunakuwa na magonjwa mingi. Ahotani magĩtugwo na iheo marinũkire manogete, no makĩmenyaga kũna atĩ marĩ ikinya rĩmwe mbere mbarĩ-inĩ ya kũrũa na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mũndũ kwaga kũnogora marũngo ma mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kata Wanjohi.